kwiragwo njugu majega yumaga ikuriro no ureri wa ciana cia thikå ici nĩ ũkĩrĩte njano amu thikũ tũrĩ aciari maranyua njohi o ũndũ ũmwe na gũthiĩ mĩagoinĩ na ciana ciao ũndũ ũrĩa wahanaga tarĩ mũgiro mĩaka ya hau kabere macũngĩrĩro ma maya mothe nĩ rũciaro tamenyaga rũkiunĩka kana rũkĩhacĩka na kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ mũnene nĩ ndagĩire na boyfriend twathi out rĩ hau nĩho anintroducire na ndambirie kũnyua wine so mam he harĩa aikaraga na niĩ ndaingĩra nyũmba he harĩa njikaraga rĩu ona okorwo nĩ ngundĩte rĩ ndangĩigua mũnungu wa njohi ũkĩmũkinyĩra harĩa rĩ by the end of the day ũkaigua wĩ stress free ndũrĩ na ũndũ ũrakũgia kũmenya nĩ ha twaterĩire ikinya ta bũrũri tabarĩra rũciaro rũbuthu ũkĩreherwo nĩ Njenga Wambui mũthenya wa kiumia thaa igĩrĩ cia hwainĩ gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ